riu ni ndari master planner ndaciraga okorwo ni thimu mwarimũ ya rehe ni ngũmwethera thoko okorwo ni kindu githe mwenda nie ni ndiri mwethagira thoko na in fact ndamabangagira nginya uria mekuia nyumba ciene athire akigutha thimu agithiururuka haria ndaikarite akimikiria dirisha-ini ya matatu haria nie ndari na akigithiururuka mwena uyu ungi kumbe uria guthirwo thimu no kumwirorera aramwirorera uria arathi ona ndari na ihenya nake riu riria athiururukire nake okire haria ndari akijarehe thimu iyo wanengerwa nie no rimu wakwa ngianjia kuigagatia we ndonire kwarutwo mucinga kumbe ari muthigari we after wahotana the artist of the year that is Central Region ndirahitũkĩire comment section angĩ makauga the power of money angĩ makauga andũ maraugaga nginya nĩ ũragũrire kĩrĩa award ndiwe kana nĩ cigũragwo niĩ no ngore ta 10 ũguo ndĩciga nyũmba ndĩcionage angĩkorwo nĩ kũgũrwo ndiwe andũ tacio ũngĩmera atĩ andũ arĩa marauga nĩ mbia ũrahũthĩrire nĩgetha ũhote gũkĩgũra award ĩno ya Kibali Awards 2023 we wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia ngorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi mirioni 37 tu na wagura kuhetukira Castro Media ni uraheo commission. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itanahoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media nyarari ya Murang'a Kirihoreri updates oro hamwe na John Jays Media ni media ni media it's TV ni media karibu sana tumunyite ogani goko gwito goko ni studio cia Castro Media na tugacokia gatho ni uguo mukoretwo mukinyitanira hamwe na ithwe na mugatwenda na mugatuonia wendo ucio tugacokeria Ngai gatho muno muthenya wa muthi twina mundu gwitwo Kish wa Muthoni is the latest or is the new Kibali Awards 2023 winner of Central Gospel Artist of the Year yeah okay Central Gospel Artist of the Year twamweta guko studio citu muthenya wa muthenya ngetha tukorwo tukiaraniria maundu mere matatu maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria ng'enda-ini andu ni marakiaria muno thutha wa Kish kuhotana award iyo ya Kibali Awards twakiuga tumwethe nigetha twaranirie nake karibu sana guko gwa Castro Media. Thank you so much. Turacokia gatho ni gwitikira gugwita no getikira guka tukauga Ngai akurathime muno makiria. Hena mundu wi hau utakowe riu ndirenda uji introduce umere we witagwo atia umete ku tukisonga na hiyo mambo. Thank you so much. Thank you muno we uratwirorera Ngai omwe akurathime na gwike wega ni hamarito makoe chitagwo Kish wa Muthoni no macio timo ndahirwo ni Muthoni riria njiarire ajitire Francis Kinyanjui Kish ni ria wini riu Kish ni short form ya Kinyanjui okay riu ni ria wini guciarirwo ngaciarirwo kuri ugo mwena wa Naikuru kundu gwitagwo Ponda Mali no ni undu wa maundu ma family uguo ri tukauma kuu tugatwarwo ni mai mamu na kwa cucu kuri ugo mwena wa Laikipia kundu gwitagwo Olmoran riku nikuo nguriire kunikuo thomeire primary Olmoran ni Laikipia Laikipia etagwo Laikipia ndikane yacenjirie Laikipia West that is a constituency okay ugao ni mwarega kuponda Mali mwatigana na Mali mwathie Laikipia uria kwa bandits kou maiyaga ni migunda maiyaga kana ni mahiu ni mahiu ni gukoragwo muno na ngucanio cia mahiu muragucania na mundu na kindu gitari giake ni giaku no ni arakienda atikuhoya arahoya arenda kuoya arenda kuoya kia hinya aya kou ni wathoma primary ugucoka guguthia atia ukoneneha atia uguo tugithii na mbere okay ndathoma
ndathomire Olmoran Primary School na ndarikia ndiahĩtũkire wega no nĩ ndetirwo cukuru na gũkũ gwĩkamba-inĩ ĩtagwo Masi Secondary. Na rĩrĩa ndathire Masi rĩ nĩ ndathire na ngĩonana na nyanake ingĩ ciaumĩte taũni. Nona niĩ ndauma gĩcagi ngĩthiĩ ngĩcemania na nyanake ingĩ ciaumĩte taũni na niĩ kuma ndĩ mũnini ndendete gũthaka mũbira mũno na in fact ndarĩ o mwana mũgĩ. So ona harĩa ũguo ha primary kwaga kũhĩtũka rĩ nĩ environment ĩrĩa ndarĩ kana environment ĩrĩa ndarĩ nayo rĩrĩa ndagĩthomaga primary na tũtigĩtwo gwa cũcũ na maimamu e taũni. So environment ĩyo ndĩarĩ njega mũno tondũ nĩ ũkoraga mũtirakuo ta mwĩ ciana cia ti ta ũrĩa mamu wanyu angĩmũtreat mwĩ gwa cũcũ wanyu. So environment ĩyo ndĩanibĩvire na nĩkĩo ndabĩrire primary. No ndathi secondary nĩndakorirwo na environment njega na nĩndagĩthomaga wega nĩndahĩtũkaga mũno. No ngĩcoka ngĩkorana na gakundi ka nyanake ciaumĩte arata akwa aingĩ maumĩte harĩa ũguo handũ hetagwo Majengo. Wase wa ghetto. Rĩu ndonana na nyanake icio rĩ onacio ciarĩ kanda cia mũbira na niĩ no ndakĩendete mũbira. Anda ngĩtuo captain wa mũbira captain wa mũbira wa mĩthako cukuru ĩyo. And so ndĩna nyanake ici na niĩ nĩ captain, so nĩ raithi mũno gwĩka ũrĩa tũrenda. So wakoraga rĩngĩ okorwo nĩ ta weekend rĩrĩa kwĩna EPL nĩ tũracomoka tũgathiĩ kwĩrorera. Tũgĩthiĩ ũguo kũrĩa twathiaga kwĩrorera tũgĩkorana na andũ rĩu a kũu arĩa mathakaga mĩbira na magĩtũ introduce kũrĩ irabu ciao. So niĩ ndĩ ta Kishi wa Mũthoni rĩ na nĩguo ndakĩendete mũthako ũcio wa mũbira rĩ nĩ ndekoraga most of the weekends nĩ ndĩrauma cukuru ngathiĩ gũthaka mũbira and because na nĩ gũ sneak na nĩ ndakoragwo nĩ ndacinikagĩra raithi mũno tondũ ndarĩ prefect then nĩ ndoyaine na gate man ũcio nĩ ũkamũikia kanyamũ kanini ũgacomoka. And rĩrĩa ndathire kũu ndathaka na hĩndĩ ĩyo ndĩ boarding ũgakoraga wathaka rĩngĩ nĩ ũragũthwo rĩngĩ ta ngiri hĩndĩ ĩyo wĩ boarding ngiri nĩ nyingĩ mũno ciakĩrĩ mbia nyingĩ mũno wĩ boarding cukuru nĩ mbia nyingĩ mũno. So ũgakoraga rĩngĩ ona ndacoka thukuru rĩ ndĩroria weekend ĩgakinya rĩ njomoke. So hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩ form 2 form 3. So form 1 nĩndathomete wega biũ na nĩnda-improvete wega biũ and even my mom nĩonaga result ciakwa nĩ njega. But sasa hapa hivi harĩa rĩu ndanjirie gũthiaga gũthaka mĩbira ĩyo my mom nĩonire hena some changes na nĩ mũciari mwega tondũ ndanibocire. In fact nĩatũmire nĩ realize nĩ kũrĩ difference ya threatening na convincing. Nĩ tondũ rĩrĩa onire result ciakwa citirathiĩ wega no kũnjikaririe thĩ akĩnjĩra haha na haha hatirathiĩ wega na no nyende kũmenya gĩtũmi kana ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Niĩ ngĩmenya gĩtũmi ndigũkwĩra no nĩ ngũkwĩra ũrĩa ndĩrenda. So kĩũria gĩake kĩarĩ nĩ ũrenda gũthoma kana ndũrenda gũthoma. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda gũthoma akĩnjũria atĩa and because niĩ nĩ nderetwo wega kũu ndarerwo nĩ cũcũ nĩ anderete wega. So niĩ ndamwĩrire ma tondũ nĩ ndĩrenda gũthoma kũrĩa ũguo ndingĩthomera kũrĩa Masi. But nikatoka njeheranire na arata acio rĩ I'll do better. And my mom nĩ mũtumia mwega mũno tondũ njĩrĩa ona thukuru ndiragwethera ndũkanauge atĩ nĩ ndagũtwarire kũrĩa ũtendaga thiĩ ũkeethere thukuru we waigua nĩ ũgũthoma ũke ũnjĩre. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwa Mayanko Kariobangi na ngĩetha thukuru yarĩ Mathare ĩtagwo Brain House Academy. Kũu twakoranire nginya na andũ ta Willy Paul twathomeire thukuru ĩmwe. So ngĩthiĩ thukuru ĩyo ĩkĩ hau Mathare na rĩrĩa ndathire tondũ niĩ ndakĩrĩ mwana mũgĩ na nĩ my mom nĩamba ahe challenge anjĩra ekũhete choice njega mũno nĩ ũrenda gũthoma kana ndũrenda gũthoma. So haha nĩ ndeyamwĩra nĩ ndĩrenda gũthoma. So ndathire harĩa ndĩna itua rĩmwe rĩu gũtirĩ ũhoro wa mĩbira na ithako na kĩ ndathiĩ gũthoma and ndathiĩ kũu nili-improve sana because in fact ndiakorirwo in terms of number
ndiakorirwo ndĩ thĩ wa namba 3 na ndathomire wega na ngĩrĩkia na nĩ harĩ na a very big improvement tondũ primary ndakwĩra nĩ ndagũire wega to kũgũa nĩ kũgũa wega Waringĩte thĩ wega tondũ na ndiakinyĩtie max 200 me 30 ciarĩ nginyu but warĩ mũgũu ona nĩ wetĩkĩra but high school nĩ nda performire wega na ngĩnyita B. Wow. And so ona andũ nĩ marigagwo arĩa ndatwaragĩra rĩngĩ okorwo nĩ ta kũndũ rĩngĩ ta handũ ndathi gwetha wĩra rĩ watũrĩra mũndũ agakwĩra gĩkĩ ti gũkobia ũrakobi. They didn't believe in you. Yeah, they did not believe. Ama the gap between marks cia primary na cia secondary yarĩ nene mũno. But I know myself, environment ĩrĩa ndathomagĩra ndĩ primary nĩyo ĩtanibĩmbire. And so ngĩthoma na ngĩrĩkia. Yeah. Wow. Warĩkia rĩ nĩ ũgũthiĩ university kana ũkuga rĩu B ũikare nayo nyũmba? B ndigũikara nayo nyũmba. Nĩ ngwĩciria nĩ thiĩ na mbere na mathomo. Na ndĩ high school ndarĩ good in mathematics and business. Na ngiuga nĩ ngũthomera CPA. CPA ndagũtha kĩrĩa kĩa mbere rĩ. Mathabu nĩ ndaingĩragia. Mathabu nĩ ndahĩtũkire no mũtiarĩ na ngucanio na mwarimũ wa math nĩ ũramenya nĩtũrĩkĩtie kuona mwarimũ wa math nĩ atuĩkĩte thũ ya andũ aingĩ. In fact aretirwo thũ ya ũthii wa na mbere. Wewe na mwalimu wa math mwarĩ sawa? Niĩ na mwalimu wa math tulikuwa sawa. Nĩ twahanana biũ. Na nginya ona mathabu menyewe manjĩtaga sweetheart na baby. So mathabu nĩ twaiguanĩte mũno. But gũka nĩ ici ingĩ rĩ icio ciahũraga cenga mũno wani. So CPA nĩ yaremire na ngiuga ngerie kĩndũ kĩngĩ. Ngĩthiĩ KCA University na ngĩka BIT. Na ndathoma ndiarĩkirie. Ndaikaraga Kariobangi na naigua ndathomera Mathare. Kũrĩ ũguo bado nĩ ndanyitaga na arata a Mathare, a Kariobangi, a Huruma, a Dandora. So target ciothe rĩu ndĩ na arata. So akorwo nĩ form nĩ ndĩrona. Na kuna my friend etagwo Mwangi. Akuaga na ngari cia Kariobangi. Ciarĩ mũrata wakwa mũno. Na nginya ona twĩ thukuru high school tondũ yarĩ day scholar rĩ rĩmwe nĩ ahenagĩrĩria akanjĩra afternoon nĩ kemu igĩrĩ na ũcio wa kemu no wa mathabu so no ũkore akũnyitithania kemu na mathabu rĩu handũ ha tũthiĩ tũgathomera tũgũtinda tũgĩcũnga rĩ tũthiĩ tũgethembia tũgathiĩ matatũ-inĩ tũgathiĩ gũthũkũma so ndaingĩra college rĩ ndiahotire kũrĩkia nĩ ũndũ wa kwenda mbia mũno. Nĩ rendire Mwangi na tũkĩanjia gũkuaga na matatũ ũhoro wa gĩthomo ngĩtigĩra hau kĩrũgamĩra hau ũhoro wa mathomo gĩkinya hau. Yeah. Kũu wagwetera nĩ Kariobangi, Dandora, area icio cia Mathare nĩ gũkoragwo na kĩrĩa na sifa cia ũhoro wa ũici na kĩ. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũgũka ũkũhutie ũkĩ grow up kana we as a youth? Tene mũno rũcinĩ. Tene mũno. Nĩ ũgwĩkora ũgĩbora mũndũ. Kũrĩa gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria no niĩ ngĩiyaga. No arĩa mwarĩ nao? No arĩa twakĩrĩ nao marĩ aici. So niĩ no igua ngĩreretwo wega nderetwo nĩ cũcũ ngarerwo nĩ mami na nginya ona andũ arĩa othe ndanakorana nao nĩ andũ ega. Ndingiuga atĩ ndanekora in a situation ama influence nĩ mũndũ azina arĩa manetwo mandate ĩyo ya kũndora atĩ ngakora mũndũ ũcio nĩ influence thiĩ na njĩra iria citagĩrĩire. Aca ona nĩ njugaga niĩ ona ingĩkua thaa ici gũtuĩke atĩ nĩ ngũthiĩ kwa ngoma nĩ kwĩyendera tondũ njĩra cia gũthiĩ matu-inĩ nĩ nyonetio wega. So naigua nderetwo wega na bado ndĩona gĩthomo ndĩ mwana mũgĩ. So rĩrĩa twacerangire kũu Kariobangi rĩ he imwana twakoranire nacio ciakĩrĩ mĩkora. So ngĩmenya ngũhũthĩra ũgĩ wakwa gũikara na andũ aya na tondũ nĩ mwana iria ciregaga thukuru o ũguo cia mita ciarĩrwo oro kũu rĩ ti mwana njũgĩ. So niĩ nĩ gũcihũthĩra ndacihũthagĩra ciathiaga
riu ni ndari master planner ndaciraga okorwo ni thimu mwathimo ya hei ni ngumwethera thoko okorwo ni kindu githe mwenda nie ni ndiri mwethagira thoko na in fact ndamabangagira nginya uria mekuia nyumba ciene ni ndameraga for example wenda guthi gutua nyumba ya mundu thiaga riria kuraura gutuku gukiura mundu ucio nagitinda akiuga gutire mundu ungimuigua then ugakoraga he kanyumba tuonaga tukarigwo mundu ni akoragwo kana ndakoragwo kuo so tugakorwo twina ta switch kana niguo mundu kana gutire so nie ndameraga uria megwika ndameraga thiwe karatathi kana kamuti uguo uthii hatire hau gate-ini uguo gate iyo yahingũrwo kamuti kau ni gekũgwa okorwo mundu ucio ndarĩ kuo ona rũciũ mũgakora kamuti kau oro hau so mũkamenya mundu kũu gũtikoragwo ni wari na meciria ngwĩciria gĩthomo nĩ gĩgũteithagia so tugakoraga ni ndiramaplanĩra kana ngamekithia tũmathabu but na ndirakĩmahũthagĩra na njĩra ĩno tondũ ti andũ ogĩ mũndũ athia kũrehera okorwo nĩ thimũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ gũtwara kũrĩa ciendagio kamwĩra ĩyo ona ĩrathire gũburacio ĩrakua okorwo rĩngĩ nĩ laptop mũndũ nĩ akũrehera laptop ona ndũĩ yumaga mbia cigana wamwĩra wendirie 3,000 well and good hau nĩho ndokire ngĩingĩranĩra na ũhoro ũcio wa okora and gũtũtiagaga gũcera ngoguo na kũu guguo mita-inĩ nao na obviously mũngĩkĩonwo na arĩa maiyaga nawe ũtaranagĩrio nao and thigari nĩ ciakĩmoĩ na nĩ twaceraga harĩa ũguo raunda ya Kariobangi mũno tondũ noho twathiaga kuona mũbira and so thigari nĩ ciatuonaga mũno and one day noigua he hĩndĩ ndarĩ Makanga and so nĩ ndoyaine na Makanga ma Kariobangi ma Kayole so muthenya ũmwe rĩ njikarĩte ũguo kĩrĩa-inĩ tuthuaga kũhũra seti tuhũrĩte seti ũguo matatũ-inĩ ya Kayole rĩ mwanake twarĩ nake akĩona mũndũ wĩna thimũ ngari-inĩ akiuga no ekũmĩgutha yarĩ personal athire akĩgutha thimũ agĩthiũrũrũka harĩa ndaikarĩte akĩmĩikĩria ndirisha-inĩ ya matatũ harĩa rĩu niĩ ndarĩ nake agĩthiũrũrũka mwena ũyũ ũngĩ kumbe ũrĩa ũgũthirwo thimũ no kũmwĩrorera aramwĩrorera ũrĩa arathiĩ ona ndarĩ na ihenya nake rĩu rĩrĩa athiũrũrũkire nake okire harĩa ndarĩ akĩnjĩra rehe thimũ ĩyo wanengerwo niĩ no ũrimũ wakwa ngĩanjia kwĩgagatia we ndonire kwarutwo mũcinga kumbe arĩ mũthigari so ngĩnyitwo kwarĩ kĩndũ ta Monday ũguo ngĩnyitwo na tondũ no magĩtũyo na thigari citikoragwo ciĩ njega tondũ korwo nĩ mahũthĩrire kĩhoto no gũikio ingĩaikirio thĩinĩ no na ndiakinyirio cero twathire tũkĩarangagio ũguo makĩrĩa kĩrĩa marĩaga ngĩrekio and wiki ĩyo ĩtathirĩte ningĩ gũkorwo kwĩna msako hau ũguo roundabout na bado ngĩkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa manyitirwo and so mũthigari ũrĩa wanyitire rĩ akĩnjĩra githĩ ndirakũnyitĩte mũthenya ũngĩ na ũmũthĩ nĩ rĩngĩ ndakũnyita ũtigane na mĩtugo ĩno ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ na mĩtugo ĩyo no kũhĩtũka ngũhĩtũkaga Sunday ĩyo yabuatire rĩ tũgĩthiĩ kuona mũbira twathiĩ kuona mũbira wathiĩ half time rĩ tũkĩrana reke tũkinye nyũmba tũcoke ĩtaneka kumbe tũkĩhĩtũka roundabout thigari nĩ ciatuonire na cigĩtũcuku mũno cikiuga nĩ cigũtũbuata cione kũrĩa twathiĩ rĩrĩa twaingĩrire nyũmba ũguo nao maingĩranirie na ithuĩ mũthigari ũrĩa ningĩ akĩnyita rĩa gatatũ so rĩrĩa anyitire rĩa gatatũ rĩ anjĩrire rĩu we nĩ watuĩka too much na rĩu kumania na ũmũthĩ ndakũnyita rĩngĩ nĩ itha ngũrage kana ũthiĩ ũtũre kamĩtĩ and because niĩ ndiakĩrĩ wa maũndũ macio na ndikĩreretwo ũguo bado ona tũgĩka ũguo bado no ndonaga to wega ndĩreka so thamiri yakwa no yanjukaga no yanjĩraga ũti wega ũreka so nĩ ndamwire kwehera Kariobangi na ngĩthiĩ gũcerera my cousin ũkoragwo mwena wa Bungoma na rĩu kũu nĩkuo ndathire ngĩhonokera wow ũkĩhoerwo na ũkĩhonoka wahonokire kanitha wa Korino nĩgetha rĩu tũthiĩ nderetinĩ direct kĩrĩa gwa Korino na in fact ona kũhonoka gwakwa nĩ ũira ndutaga na itanagwo nĩ njĩraga andũ atĩ agĩkorwo Ngai nĩ agwathĩrĩire ũthamaki wake ma ona ũngĩgatũra kwa ngoma no agakũruta agĩkorwo wathĩrĩire ũthamaki wa Ngai ona ũngĩtũra wĩkaga atĩ ona ũngĩtũra wĩiganĩire kwa ngoma
muthenya uria Ngai agagubatara no agakuruta because niĩ ndauma Kariobangi ndathi kwĩ my cousin na ndathi ũguo kwĩhithania ũguo tondũ nĩ ndakĩheo warning nĩ thigari so rĩrĩa ndathire kũu rĩ ndathire kĩndũ ta Tuesday ũguo na tũikarĩte ũguo nĩ twaikaranga nĩ anjũririe Sunday itanakinya nĩ anjũririe na rĩu nĩ ũthiaga kanitha ngĩmwĩra aca niĩ ndithiaga akĩnjĩra gũkũ gwitũ nĩ tũgagĩthiĩ Sunday tondũ ithuĩ nĩ tũgĩthiaga ndiamũkararirie no Sunday yakinya ndiathire ngĩmwĩra ndigũthiĩ akĩnjĩra nĩ sawa reke ithuĩ tũthiĩ tũke mandiga nyũmba rĩ ngĩigua ndigũikara nyũmba no nginya ingĩthiĩ hau kambĩ ngarore kana nĩnguona handũ ingĩ-watch mũbira EPL na rĩrĩa ndacomokire ũguo ngĩthiĩ kũrũranga ũguo rĩ ngĩthiĩ ngĩgera handũ harĩ na rũthingo na cukuru mwena ũyũ ũngĩ rĩrĩa ndahĩtũkaga ngĩigua nyĩmbo iria cirainwo kũu ciĩna cama na ngĩigua makĩina wega niĩ ndathire ngĩingĩra ona ndiathire gwetha kũrĩa ndathiaga gwetha gwa kuona mũbira ndathire ngĩingĩra kũu ngĩikara oro hau thutha gũkĩinwo na gũkĩrĩkio na mũhunjia akĩrũgama nĩthikanaga harĩ mũtumia akĩhunjia no niĩ kaĩ ndingĩkwĩra kĩrĩa ahunjirie no harĩ ciugo ndaiguire na icio nocio ndaiguire kĩhunjio-inĩ gĩake gĩothe ndacigũire ta maita matatũ nĩ ahunjagia na rĩngĩ agoka nginya hakuhĩ na harĩa ndĩ rĩu ndahanaga ta mũndũ wĩ toro enda anguhĩrĩria ngahana ta mũndũ wokĩra nona ta mũndũ wagurumũka o rĩmwe so ndakoragĩrĩra akiuga atĩ no ũkorwo ũtarĩ mũndũ mũru no company ĩrĩa ũracera nayo kana andũ arĩa ũracera nao andũ arĩa marĩ athiritũ yaku nĩ andũ oru so nawe ũrĩtanagĩria nakĩ na andũ acio na tondũ andũ acio nĩ aingĩ no magũtahe no ũremwo kũmagucia na kũrĩa we ũrĩ makũgucie na kũrĩa o marĩ ũgaikara ningĩ ngĩkora kĩũndũ kĩu no kĩo aracokera akĩhunjia na akĩrĩkia niĩ ndamakire rĩrĩa gwakinyire nĩ andũ kũhoerwo andũ he handũ hakinyaga makanitha mangĩ makauga okorwo wĩna ibata rũgama ũkĩhoerwo kĩndũ ta kĩu ũguo niĩ ndamakire rĩrĩa kwerirwo mũndũ wĩna ibata arũgame ngĩona my cousin ũrĩa kanitha ũcio nĩwe warũgama na rĩrĩa arũgamire ũguo rĩrĩa anyitirwo guoko nĩ mũhunjia ũguo akĩrwo reke tũhoe rĩ niĩ ndĩ wa mũthoni ndatũire njugaga andũ aya magũaga TV-inĩ aya makoragwo me biacara aya nĩ kĩndũ makoragwo mabangĩte no niĩ mũthenya ũcio nĩguo ndetĩkirie nĩ kũrĩ roho ũgũithagia andũ cause niĩ rĩa mũico ndonire my cousin akĩnyitwo guoko nĩ mũhunjia kumania na hau ndiaiguire rĩngĩ na no kũgwa ndagũire ndacokire kwĩigua thiũrũrũkĩirio nĩ atungatĩri na hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte oro kũu thutha ndacokire gwĩkora harĩa ũguo mbere thiũrũrũkĩirio nĩ atungatĩri ngomete thĩ and ũguo nĩguo ndahonokire ngĩkora ngĩhoerwo na nĩ kanitha iria cia kuoya raini so ũraigua mũndũ akugaga ria ũkaigua ũcio he ũndũ auga ũkaigua mũtungatĩri auga atĩ mũndũ nĩ aronekana nĩ wakwa Illuminati na kĩkĩ ama hizo mavitu and nĩ akĩhoire mũno na gũgĩtuĩka ndĩna gadget ĩrĩa nguĩte ĩrĩa ĩrandongoria gũthiĩ na kũu nyamũ ĩgĩethwo nĩ ĩroneka nĩ ndũ ndĩ nayo hĩndĩ ĩyo tondũ ndakomete thĩ rĩ moko marĩ na thutha in fact ndenyitĩte yo nganyita guoko ũguo kumbe guoko ũguo he mbete ndekĩrĩte na mbete ĩyo yarĩ anake arĩa tũigaga nao Kariobangi rĩ he hĩndĩ mathire magĩbora mũndũ warĩ mũithĩramu makĩmũtunya chain na kĩ cia silver iria mandehire ndamerire ngwenda mbete ĩno kumbe mbete ĩyo yarĩ na maroho mayo so mbete ĩyo nĩyo yarĩ na maroho macio ma Illuminati na kĩ nĩyo yandoragia na kũu njĩra ĩyo ya Illuminati na tondũ thire kũherwo ndenyitwo ũũ rĩ nĩ ndĩmĩhithire nginya atungatĩri matirakĩmĩona no kenjuge nĩ hinya wa Ngai no yacoka finally no yonekire na mbete ĩyo ndamĩkĩra haha nginya thigari tondũ nĩ ciatũnyita na mangĩakũnyitire matiagũtigarĩra kĩndũ gĩa silver mathiaga nacio ciothe no mbete ĩyo nginya onao mageririe kũmĩruta makĩremwo ndiaumaga nginya onaniĩ ngĩageririe kũmĩruta no ndĩmĩrutire na thabuni na ndĩmĩthiũrũrũkie mũno nĩ yaregaga kuma kĩara-inĩ but mũhunjia ũcio rĩrĩa ahoire na akĩmĩona harĩa yarĩ in fact ona ndastruggle no kũgucia gwĩciria gĩũka yumĩte na njugaga ũguo nĩguo Kici wa Mũthoni acokire ũthamaki-inĩ ũyũ mwega. Very nice. Nĩ wahonoka thabarĩ yaku ya wĩini ũkũmĩambia kũ? Thabarĩ yakwa ya wĩini ĩkwanjia atĩrĩrĩ ndahonoka rĩ ndahonokera na kũrĩa ũguo mwena wa Bungoma
na kũu ndarĩ icera. So nĩ ngũcoka njoke Nairobi. Na ũndũ ũcio wakwa onoka nĩ wanyingĩrire na njĩra nene mũno. Na mũndũ wa Ngai ndakora njokere rĩngĩ. Angĩkorwo wathĩrĩirie ũthamaki wa Ngai, ona ũngĩtũra ũrugagĩrwo nyama kwa ngoma no ũkauma. So rĩrĩa ndahonokire, rĩrĩa ndahoirwo ngĩhonoka rĩ, ndaiguire ũndũ ũcio wĩ mwega mũno na ngĩigua gũkũ nĩkuo njagĩrĩire gũkorwo. And so after 1 month ũguo nĩ ndahumire mwena wa Bungoma ngĩcoka Nairobi. Na rĩrĩa ndacokire rĩu gũkũ Nairobi ndiakĩrĩ na ũhoro ũcio wa kanitha na kĩ. Ndiũĩ nĩ nakũ ngwanjia. Na mũhunjia ũrĩa wahoire nakuo akĩni connect na akĩnjĩra he madamu wathomaga gũkũ ĩ, na agĩthiĩ mwena wa Nairobi ĩ, no ngũ connect nake mũthomage kũmwe. Akĩni connect na mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio ngĩmũhũrĩra na ngĩthiĩ kanitha ũrĩa athomaga. Ndathi Sunday ĩrĩa ndathire rĩ, tũgĩthoma. Wiki ĩno ĩngĩ ngĩthiĩ Sunday ĩno ĩngĩ rĩ, ngĩkora kanitha nĩ ũratũkire. Na nginya ũrĩa ũranjĩtĩte kũu rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa marathire. Nĩ agĩkinyĩirio riboti nĩ nyuma kuo. Nĩ ngũthiĩte kanitha ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, kũu nĩ tũraumire nĩ ũgoka Sunday nguonie kũrĩa tũrĩthoma. Tũrĩthomaga. Ngĩthiĩ na akĩnyonia kũrĩa tũrĩthomaga. No na mweri ũtathirĩte ningĩ rĩ, gũkĩũka ngahĩha ningĩ gũgĩatũkana. Niĩ ngĩrigwo rĩu nĩ atĩa gũkũrathiĩ. And in fact nĩ ndĩraigua rĩu ũhoro wa ũhonokio nĩ ũnyingĩrĩte biũ na nĩ ndĩraigua gũkũ nĩkuo njagĩrĩire gũkorwo. And I'm not willing to go back. So ndirenda gũcoka na kũrĩa ndaumire. And so ndacoka nyũmba no nĩ ndarigagwo nĩ atĩa ngwĩka. Na in fact hau gatagatĩ-inĩ no ndagĩthiĩ hana ngakorana na nyanake iria twagĩkoragwo nacio. Na nĩ ũrĩa cinyũrũragia andũ ici nĩ ũkona ũrahonokire kana nĩ white ũrahitha mani. Matiĩtĩkagia. Nĩ ũkoraga nginya ona rĩngĩ nginya wĩna kĩrembo ũkerwo nĩ gĩa bako. So matiagaga wa kuga. So rĩrĩa ndaiguaga makĩnjĩra ũguo nĩ ndakoragwo na ũndũ ũrĩa wa atĩ in fact ndahonoka nĩ ndendete kũina, nĩ ndagocithagia. And so no nderaga Ngai no nyende gũkũinĩra na nyĩmbo ciakwa niĩ mwenyewe. And rĩu rĩrĩa nyanake icio cianjirie kũnjĩra ũguo rĩ, ngĩgĩa na ũndũ ngwĩra Ngai. Ngĩmwĩra tondũ we Ngai nĩwe ũnjũĩ mũno makĩria, ona makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Nĩ ngwenda ũpruvĩre andũ aya atĩ nĩwe ũranjĩtire and I'm not going back. Na in fact honokete kũhonoka kũrĩa gwĩtwo kũhonoka. And so niĩ ndamwĩrire point blank niĩ ndĩrenda ũhe kĩheo kĩa ũini. Ngũinagĩre nĩgetha ona andũ aya arĩa tũrakoragwo nao mĩtugo-inĩ ĩyo metĩkie atĩ Ngai no ahonokanie. Na ndahoire mũno for like 1 month. Nĩ ndahoyaga na ngera Ngai niĩ kĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda. Hii ndio nataka. Tondũ niĩ nyendete gũkũinĩra na no nyende ũtuĩke gĩkorwo kĩwĩira atĩ nĩ ndĩrahonokire. And so makanitha maya matũkarĩ nĩ ndaiguire ndaritũhĩrwo na ngiuga ngĩthiĩ kũhoya. Na mũthenya ũmwe ngĩhoya ngĩra Ngai tondũ mũhunjia ũrĩa nĩ connectire na madamu ũcio na madamu ũcio akanyonia kũrĩa tũrathiĩ kũrĩa aranyonia tũrathiĩ gũgathũka. So Ngai ndĩrenda rĩu we ũnyonie. Rĩu ndikwenda kuonio nĩ mũndũ, ndĩrenda tu ũnyonie we arĩ we ũnjĩre rĩu kici ndĩrenda ũrũgamĩre haha, ndĩrenda ũthiage na gũkũ kana na gũkũ. Na in fact ngĩrĩkia kũhoya ihoya rĩu hau nĩho ndokerire na rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ngĩũkĩra ngĩigua kĩndũ kĩraina na wĩnyĩ. Rwĩmbo ngĩikara ta ithaa rĩmwe ngĩigua kĩndũ kĩu gĩtirauma na in fact ona rwĩmbo rũrĩa rũraina rĩndirĩ ndarũigua handũ. Hau nĩho ndarealize nĩ Ngai wanginyĩria kĩheo kĩa ũini. Na ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa rwa mbere rugaga Ngai wakwa nyonagia njĩra ciaku nake Roho akandeithia gũcigera. Ngoro yakwa mĩrute gweterera nginya rĩrĩa mwathi wakwa gacoka. Hallelujah. Amen. Ũkĩina rĩu hau nĩho ndanjirie kwandĩka nyĩmbo. Na in fact Ngai nĩ mwega reke ngwĩre. Ngai wa mũhoya kĩndũ akũrehagĩra aihũrĩrĩirie. Tondũ ndanjia rwĩmbo rũu rwa mbere ndastrugglire mũno kũrwandĩka. No rĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka rwĩmbo rũu rwa mbere tugaga mũcibi ciokaga ciĩ mũcibi nĩ gũthiũrũrũka na ũguo ciokaga cithiũrũrũkanĩte ũguo. Rĩu rwĩmbo rũu ũkũina mwaka ũrĩkũ? Rwĩmbo rũu ndahonoka 2019 na kĩndũ mweri-inĩ wa ndahonokire 2018 mwaka ũgĩthira. So
2019 mwaka ukianjia. So rwimbo ngwanjia kwandika kindu mweri wa gatano uguo. Na mweri wa mugwanja niguo nda record. Yeah. Wow, ukirekondera guku Nairobi. Ngirekondera guku Nairobi. Reception yari atia rwimbo ruu rwa mbere? Rwimbo ruu kana nĩ ndube rwoire ndube. Kejuge rutiathire muno. Cianjĩraga atĩrĩrĩ, eci wa wiri ainire rwa mbere rũkĩoya ndube. Rĩu kuoya ndube nĩ kuuga nĩ rwehumbĩra rĩu nĩwe ũthikagĩrĩria nyũmba. Akĩina rwa kerĩ rwa gatatũ rwaku rwa mbere nĩ rwoire ndube kana at least andũ nĩ mainaga majirani. At least nĩ rwainagwo kanitha-inĩ. O kanitha ũrĩa ũrathiĩ. Ũrĩa ndĩrathiĩ na niĩ ngakĩrũina ndĩ wiki rĩrĩa ndainũka. Ndainũka nĩ ndarũinaga. Rwĩmbo rũu rwĩ YouTube? Rwĩ YouTube. Rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Ngai wakwa. Nĩgũthiĩ kwĩrorera twarĩkia haha. Aya, ũkĩina rwa mbere uga nĩ mweri wa kĩ? Wa mũgwanja. Wa mũgwanja. In fact ndarekondire nyĩmbo 5 mũthenya ũmwe. Wow. Mweri ũcio wa mũgwanja. My first time in studio. Ndathire nginya nyĩmbo 5 hamwe. And so o mweri-inĩ ũcio ũtanathira ngĩshuti video. So icio ciarĩ nyĩmbo ciakwa cia mbere ta 5 ũguo, ciothe ciĩna video. But after that ĩno Nairobi kwĩragwo nĩ kĩawara. Waga gwĩbanga weka atĩa? Ũgabangwo. Na in fact Nairobi tuokire ithũkũma. Kwĩragwo he mũngũri no njĩraga Nairobi tuokire gwetha mbia. Okorwo nĩ wĩra wa nginya gĩcagi kwĩna guo. So andũ aingĩ Nairobi no nĩ mbia methaga. And so nĩ ũkoraga even in this industry andũ aingĩ nĩ metuaga nĩ gũgũteithia maragũteithia no nĩ kwĩhang'ĩra marehang'ĩra. So rĩrĩa ndarekondire nyĩmbo icio ciakwa cia mbere rĩ nĩ ndonire he handũ ndahĩngĩcwo na ngĩona atikwagĩrĩire gũthiĩ ũguo vile nilikuwa na ũrĩa nda expectaga mũndũ ũcio kũndeithia rĩ tiguo andeithirie. And so niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩĩtĩkĩtie rĩrĩa ndonire gũtinathiĩ ũrĩa ngwendaga rĩ ndaugire ndikũũria mũndũ ũngĩ nĩ niĩ ngwĩkĩra research ũguo ndĩrendaga rĩ nyone kana no kũhoteke ũguo ndĩrendaga gũteithio rĩ ndĩteithie niĩ mwenyewe kũrĩa ndĩrendaga gũtwarwo ngetwara. And so nikapiga break ya kuimba ndambire ngĩtiga kũina kũrekodi but nyimbo bado naandika no nĩ ndatigire kũrekodi. So nĩ ndaikara nginya this year nĩguo ndĩracokire gũka kũrekereria rwĩmbo rũngĩ. This year rĩu 2023? Yeah, 2023. Rĩu iria nĩ watigana nacio 5 ciothe cioire ndube ciothe cigĩkoma woka 2023 ũkũina rwĩmbo rũrĩkũ rwa mbere 2023? 2023 ngũina rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ gwakĩa nĩ gĩkeno. Tahutia andũ arĩa mũtuĩte Jehova ihonokero na mũkamũtua mũrũi wa mbara cianyu mũkaiga mwĩhoko wanyu guoko-inĩ gwake ndĩ na ndũmĩrĩri njega ngũmũkinyĩria. Ngai ekuga mũtikanorwo nĩ hinya ona kana muone ta riganĩirwo nĩ inyuĩ aroiga kĩrĩro kĩa andũ ake nĩ gĩũtukũ gwakĩa nĩ gĩkeno na ngemi cio hotani. Wow, nĩjigua karingaringa. Nĩguo. We, rĩu rũrũ nĩ rwĩmbo second take after break. After break. Rwĩmbo rũu nĩ rwathiĩ mũno andũ nĩ marũmenya mũno rwĩmbo rũu. Mũno. Nĩ strategy ĩrĩkũ wahũthĩrire different from the first? Kana nĩ wa involvire andũ nĩ andũ arĩkũ wa involvire arĩa maybe magũteithĩrĩria ũndũ ta ũcio? Take break rĩ in fact ndiathire gũikara oro ũguo na nona kĩrĩa gĩatũma njoe break nĩ kuona ndinatwarwo ũrĩa ngwendaga. And so ngiuga gwĩka no ũguo ndendaga gwĩkĩrwo ũguo nĩguo gwĩkĩra mũndũ nĩgetha nyone kana inaweza enda poa kana ũguo ndĩreciria nĩguo kwagĩrĩire. And so rĩrĩa ndatekire break rĩ he mũirĩtu mũrata wakwa na in fact ona ngĩanjia kũina twamenyania nake ona itarĩ mũini ona itandĩkaga nyĩmbo. So na ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo tũrĩ onake and in fact ona ngĩthiĩ studio rĩa mbere nĩwe wandwarire
and onake nĩ eriragĩria mũno kũina tondũ ona icio arauga cio ire ndube no ndetagwo kũndũ nĩ arata tũthiĩ local aha mtaa hau rĩngĩ andũ a kanitha okorwo mena kaũndũ and so na wakoraga rĩrĩa ndetwo Ngaine rĩ kairĩtu kau nĩ karũgamaga na gagoka kũnyinithia na ukona kena saiki muno na no gakĩnjĩra niĩ ona niĩ mũthenya ũmwe no Ngaine and so ngiuga rĩu gaka nĩko ngwĩka atĩ nako hivyo vile nilikuwa nataka kufanyiwa ũguo nĩguo ngwĩka na nĩndakanyitire guoko so gakinya nĩ kwandĩka rwĩmbo tugaikara thĩ kanjĩra niĩ ndĩrandĩka rwĩmbo no tukarora rwĩmbo ũrĩa rũhana studio niĩ rwĩmbo rwakwa ũrĩa rwahũrirwo studio ya mbere ti ũrĩa ndendaga so ngĩkanyita guoko ngĩkera we wenda gũthiĩ studio enda studio ũine rwĩmbo rwĩkwo 1 2 3 na in fact ũguo nĩguo gwathire na rĩrĩa kairĩtu kau kainire nĩ kainire rwĩmbo rwega mũno na rũgĩthiĩ wega biũ yeah. Wow. Rĩu haya rwĩmbo rũrũ rwaku ngũkũrĩtie ũhoro wa strategy ĩrĩa wahũthĩrire rĩu nĩ ya waka kũrĩ kairĩtu nĩ ya waka kũrĩ kairĩtu koguo kairĩtu gakũina mbere yaku rĩu mbere ya rwĩmbo rũrũ rwaku yeah rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ gekũina mbere yakwa and tugakorwo tũgĩteithania ũguo tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa ũrũmwe as in ndũngĩhota wĩ wiki ũndũ ũrĩa niĩ ngĩhota Castro ndũngĩhota na we ũndũ ũrĩa ũngĩhota niĩ ndingĩhota na in fact ũkoraga mũtũrĩre nĩ ũrabatara maũndũ mothe so nĩ ndĩragũbatara nawe nĩ ũranibatara so ũgakoraga ona garĩkia kũina rĩ bado harĩ o kũrĩa abataraga so nĩ ndamũnyitĩrĩire okorwo nĩ rĩngĩ nĩ ta gũpushi rwĩmbo okorwo nĩ gwetha rĩngĩ ta kĩrĩa airplay vitu kama hizo and hair niko yake wamũnyitĩrĩire mũno na kairĩtu kau tondũ gatiagĩkoragwo mũno gekĩrĩa-inĩ gakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ koragio kĩũria nĩ aniko yake akamwĩra reke njũrie Kishi so nĩakinyire handũ nginya ũcio aniko yake akĩenda kũmenya Kishi nake no ũyũ ũmenyaga maũndũ maingĩ maku gũkĩra ũrĩa we ũĩ and so gũgĩkinya handũ tũgĩconnect na aniko ũcio wake so haha ndĩna team ya kairĩtu kau karaina na arata angĩ aigana ũna then nĩ gani connect na aniko yake aniko yake gũkorana nake nĩ anjũĩ no harĩa ta hazin anakuona handũ but akuweka in mind so rĩrĩa anyonire nĩ andirikanire so rĩu twamenyana na aniko yake rĩ hau nĩho ndeci haokire ũhoro wa gũcoka studio akĩnjĩra na githĩ ona we ndũrĩ mũini nĩkĩ kĩratũma wage kũina ngĩmwĩra rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njage kũina nĩ gũkorwo rĩ na itarĩ na mbia cia gũcoka studio kĩnjĩra thiĩ studio na hau nĩho ndathire studio ũcio aniko ya kairĩtu kau nĩwe wandũgamĩrĩire ngĩcoka studio ngĩruta rwĩmbo rũu yeah tondũ nĩ andũ marutĩte wĩra mwega rĩ tigana na kairĩtu gweta rĩtwa tigana na anko gweta rĩtwa nĩgetha makĩigue rũgano rũu rĩu kairĩtu twanjie na kairĩtu kana aniko twambie na kairĩtu nĩko mwoka mwanyita anko ambe ahore aniko ambe arĩa mũri anko horera twambie na kairĩtu horera oro ũguo aniko ũrakinyĩrĩrwo so kairĩtu gaka rĩ getagwo Lois Mwangi na Lois Mwangi twamenya rĩrĩa gataingĩrĩte high school so gagĩũka gũthoma ũguo high school rĩ tũrĩ o hamwe na gakinya kĩndũ form 3 hĩndĩ ĩno ya corona nĩguo twakorirwo na time ya free mũno na hau nĩho tweciririe ũrĩa tũngĩteithania ũhoro wa ũini tondũ twakĩrĩ na free time nyingĩ na hau nĩho akĩandĩkire rwĩmbo rwake rwa mbere na akĩngora akĩnjĩra rwĩmbo rwĩ haha tũgwĩka atĩa na rĩu hau nĩho twanjirie hĩndĩ ĩyo ya corona akĩrekondi hĩndĩ ĩyo arĩ form 3 akĩandĩka rwĩmbo form 4 kĩndũ mweri-inĩ wa kanana ũguo rĩ nĩguo aniko yake agacerire kwao acera kwao agĩkora kairĩtu gakĩina ndiĩ kana karĩ riko kana karĩko akĩigua gakĩina na rwĩmbo rũu nĩ rwao akĩmwĩra nĩ rwakwa na nĩ ũrekondete aca roka studio so aniko yake agĩkarũgamĩrĩra gagĩthiĩ studio and nĩguo gakĩngoria akĩnjũria tũgwĩka atĩa ngĩgĩra ka direct ũrĩa gegũthiĩ studio na kĩna rwĩmbo rwega mũno
na hindi ono iwa ke high school gatia shutire video tukaikara na audio riu at least nikagia mura tondu riu twathi kuria ndetwo ri twathiaga nako na nikakinaga ciako riu tiriria ndetagwo karugama riu nigathira kimenyekaga uguo so nikanjia kwiyethera miri nona ario high school nona ni aramenyeka rigi kuria turathi kaingĩ nituthiaga ici cietagwo youth Sundays so ni aramenyeka ena rwimbo ni aramenyeka ni muini arikia high school mweri-inĩ wa kerĩ niguo turashutire rwimbo rũu na rũrathiĩ wega biũ mwaka ũyũ wow yeah rwimbo rũu mũndũ ta Lois Mwangi nĩ kainaga ũthia ũwĩrore kainaga wega kairĩtu kau mũno ĩni haya kairĩtu nĩko kau nĩ Lois Mwangi anko nake no anko ni anko ya Lois etagwo atĩa anko ya Lois etagwo John Jays na nowe mwene John Jays Media yeah ni muthuri mwega muno ni muthuri utunyitiriire na njira nene muno twina Lois in fact twina Lois ni atunyitiriire na toithu iki ni anyitiriire ni muno yeah he's a good man I know him he's a very good man he's a nice man yeah haya ni waina riu ni wacokereria riu rita ria keri ni waina rwimbo ru tondu gutire kundu itari ndaigua rugithako ri reception yo wamioya ate wamiona ate reception ya andu mamukira ate rwimbo ru rwa andu marwamukirire wega na ngacokeria Ngai ngatho muno na ngona nima Ngai ni endaga wike kaundu nigetha nake agwikire gaku because ni njugaga ati rwimbo ruona ti ati ni gupushite muno kana gwika atia but ugakoraga ringi for example hena muini ungi winite na hau ni uramupushira rwimbo rwake kana ni urageria kumu ona to nginya mupushire no mwire rwimbo ru ndonaina wega ukwageria gwika ona nona so nake Ngai ageka maundu make mwena uyu ungi and that's why ugakoraga ringi ta rwimbo ru rwakwa ni ruthiete wega muno na reception igakorwo njega biũ yeah haya ni waina rũu akuruta rwimbo rungi nigucoka ndute rungi in fact ni nduthite rungi o rungi rumwe ya after ru rwakire ri rwagwakia ni gikeno ri ndiracokire studio muthenya ungi ndiraina rungi rwa kwira nduma amerema na rwimbo rũu ona ni he hamwe rukinyaga ngaigua ngahandi kuina ugu na mahutirie ni rwimbo rwi thiini wa maandiko na in fact ni njiraga aini aria mainaga nyimbo cia kigoco akohe aria andu Ngai ahuthiirie wira ni inyuĩ tondu nyimbo cianyu ciothe ni mwandikirwo wira munene no kunyitithania ciugo so rwimbo rũu rwakwa rũu ndirarutire latest rwi maandiko-ini thiini wa Matthew 24 na ni Jesu agitariria uria matuko ma mwisho gugaikara gwaga atiriri hĩndĩ ĩmwe Jesu ima hekalu arutwo mamwĩrire ta kĩone ũrĩa hekalu ĩno ĩrĩ thaka nĩ tondũ yakĩtwo na mahiga ma goro Jesu amerire gĩtĩkiei mĩako ĩno mũkuona na maitho muthenya ni urakie mumuru mwage ihiga rigakorwo iguru wa ringi muru mwari ngwenda witikie igweta no nene wa thino no tonga ciothe ni ikaninwo no kiugo kia Ngai gitigwo kihandite wow that is very nice a very nice song by the way arogacoka rugathi wega muno how do you feel ni waina rwimbo ni rwamukirwo wega piu ni waruta rungi the same jamanagia na challenge ya rwimbo ru muno kuria mwena wa TikTok ku social media ciothe how do you feel like message yaku ni irakinyira andu uiguaga atia ni uraina ni ura communicate na andu na maka respond ni njiguaga wega na in fact Ngai ni aheaga wira wa kuga ati Ngai ona tondu tutari twamuona ni aiguaga na Ngai ti wa kiuno kiria wa muhoya ni akuheaga tondu nie ndamwirire ndingihota kurugama haria mbere ya andu ndiri na umiriru ucio thaici wa kurugama haria mbere ya andu ndimahunjirie
ndori urahe hinya ucio wa kuruta mapepo na whatever no ngihe uhoro wa kagitheka mundu wa Ngai kawe namo so ndinonaga ndirĩ na hinya ũcio kana ikinyĩte hau and so nderaga Ngai tondu no nyende gũkũhunjia na kũgucĩrĩria ingĩ na kũrĩa andũ ũhe ũhoro ũcio wa wĩini na nĩgwekire na nĩngenaga mũno rĩrĩa ndacemania na mũndũ ekĩte challenge ya rwĩmbo rwakwa na akanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rwĩmbo rũu he ũndũ rũrauga in fact he handũ ndĩrarĩkeca hwaĩ na ndarĩkia kũina he mũthuri ũrangorire anjĩra ũhoro ũcio wĩ rwĩmbo-inĩ rũu nĩ ũhoro mũrikĩru mũno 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 so ũgakoraga hena ndũmĩrĩri ĩrakinyĩra andũ na arĩa me ũthamaki-inĩ wa Ngai he ũrĩa aramarĩria kũgerera rwĩmbo rũu ngaigua ngenete mũno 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 na ngacokeria Ngai ngatho tondu niwe uhete kihero kiu. Wow. Yeah. That is very nice, Yeah. Mwaka uyu wa 2023 yeah. Gwiciria awarding companies ni cikoretwo cikiruta wira mwega muno wa ku appreciate either ni aini either ni actors either ni ni mararuta wira mwega muno. Iyo rĩrĩa ndirakuonire kuria kwa Kibali Awards 2023. Yeah. Na ndirakiigua makiuga the winner of Central Artist of the Year Kish wa Muthoni. Yeah. How did you feel like when you walk ni waina hena andu angi tondu ni ndironire ka list kau ka contestants kiria Central Artist of the Year award ni andu mena igweta muno ungi compare na Kish wa Muthoni. Uraiguire atia wahotana kiria wahotana the Central Artist of the Year award haha ni mũrakĩmĩona. Yeah, this is the award, Kibali Awards 2023 Artist of the Year Central Region. Tioge nĩ Kish wa Muthoni. Kish wa Muthoni nĩ arahotanire. Yeah, nĩ ũndũ. How did you feel? Ndaiguire wega mũno na ndaiguire ndakena mũno. Na korwo nĩ ndaheirwo chance ya kũina rwĩmbo ona ndingĩinire rwĩmbo rwakwa. Ingĩinire rwĩmbo rugaga ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ona ingĩkaikara atĩa ahadi ya Bwana lazima itafikiana because he ndĩmwe ndaikarĩte ũguo na ngĩanjia gwĩciria ũhoro wa nyĩmbo ici nyinaga na ngĩanjia gwĩka comparison ya nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ici ingĩ cia mataro. And I was like nyĩmbo cia mataro anga arĩa mainaga nyĩmbo cia mataro nĩ mateithĩkaga na ihenya mũno. And rĩrĩa ndathire kũhoya ũtukũ ũcio ngĩthiĩ kũhoya rĩ ndaiguire tarĩ kũũrio ndĩrorio githĩ ndũrenda rĩu gwĩtongoria yani ta kwĩrwo ndĩrorio githĩ rĩu ndũrenda gwĩtongoria ũthiĩ na kũrĩa ũrona no ũteithĩke. Mimi naweza kuachilia as in it's like God alikuwa ananiongelesha rĩu nĩngũkũrekereria ũthiĩ na kũu ũrenda. And in that process ongĩhoyaga ũguo nĩ kuna vile niliambiwa gũkũ no ũgateithĩkĩra kuo ona kana gũikara atĩa okorwo nĩ igwetwo ũrenda no ũkarĩona gũkũ okorwo nĩ ũtonga ũrenda no ũkaona gũkũ angĩkorwo nĩ kũhonokania ũrenda kũhonokania no ũkahonokania na nyĩmbo ici ciaku. So kuna ahadi yenye Mungu alinipea ati ni ugatambũrwo ni ugathiĩ handũ ni ũkaneneherio handũ and this is part of it. Kuona wĩtĩtwo kategori-inĩ ya Central Awards na ti upcoming andũ nĩ manyite hau ti upcoming, it is not upcoming mũraturanĩirwo inyuothe generally inyuothe so ũgekoraga hau no apikwo na Ngai akwambararia hau rĩ it is a honor na nĩma ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yeah, nĩ wakiaria ũhoro wa ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yeah. After wahotana the Artist of the Year that is Central Region nĩ ndĩrahĩtũkĩire comment section angĩ makauga the power of money angĩ makauga andũ maraugaga nginya nĩ ũragũrire kĩrĩa award ndiũĩ kana nĩ cigũragwo niĩ no ngore ta ikũmi ũguo ndĩciga nyũmba ndĩcionage angĩkorwo nĩ kũgũrwo ndiũĩ andũ tacio ũngĩmera atĩ andũ arĩa marauga nĩ mbia ũrahũthĩrire nĩgetha ũhote gũkĩgũra award ĩno ya Kibali Awards 2023.
Kenjuge niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na tũma ũhonoki nĩ tũingĩraga Gĩkũyũ-inĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigithania maũndũ macio. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kanua kena mata gatiagaga wa kuuga, and in fact mũndũ wĩ muoyo ona e mũrwaru atĩa ndagaga wa kuuga nĩguo ndĩraturwo anga ndehera kĩna, so kanua kena mata gatiagaga wa kuuga. And nĩ ũkoraga andũ angĩ maragia nginya maũndũ matoĩ magatua nĩ moĩ no nĩkĩ nĩ tondũ matirĩ na matirenda kwaga ũndũ mangiuga. And so fact be told, kĩrĩa ici rĩ nĩ gũvũtĩrwo andũ maravũtagĩrwo. So we ũrathiaga wĩta Castro ũkera arata aku nĩ ndĩracagũrirwo category fulani, he vote yaku, angĩkorwo nĩ ũndambũrĩte he vote yaku. And so ũgakoraga o ta ũrĩa ta rĩu rĩ, reke tuge for example mũngĩheo mĩgũnda andũ ta atano rĩ, mũheo mĩgũnda ĩiganaine rĩ, na gũtuĩke we ndũnarĩma rĩ, mwana ũrĩa wĩna mĩaka 5 athiĩ arĩme ona kana ekũrĩma makinya merĩ rĩ, ũcio ũkwenda kũnjĩra ndakagetha? Na we ona wĩ mũndũ mũgima tondũ ndwarĩmire gũtirĩ hĩndĩ ũkagetha. And so unaweza pata maybe kuna wenye tulikuwa tumekuwa category moja but they hawakusema wavotiwe, hawakuambia mafans wao wavotie. So you cannot expect mtu hakusema avotiwe ashinde, unaona? So onakorwo twaigirwo na inia rĩangu na mauge o matigũvotirwo, niĩ votirwo ona ngoro ndavotirwo voti ĩmwe no ndingĩratangathirwo mũcindi. No nakorwo mũigĩtwo na Diamond, artist of the year East Africa. Alafu Diamond age kuga atĩrĩrĩ hena handũ haravotwo ni wewe wĩre mafans maku kana ona njae kwĩra mafans video ĩvotire kamwe nake Diamond akire ũguo no ngatangathwo mũcindi. And so nĩ ũkoraga kwĩna andũ angĩ makoragwo me very idle na matikoragwo na ũndũ wa gwĩka, na in fact acio nĩo twĩtaga thũ cia ũthii wa na mbere. Nĩ tondũ maikaraga ũguo o metereire gũkĩrĩria ngũĩ kana gwethwo negative side of things. Na andũ ta acio Castro reke ngwĩre mũndũ ta ũyũ nĩwe ũkoraga ona rũgano rwake rwa mathiko rũkoragwo rũkuhĩ mũno tondũ ũkoraga kwandĩkĩtwo atĩ nĩ aciarirwo agĩthiĩ thukuru wa mũthingi akĩrega nĩ ũndũ wa ũmang'a, ona nĩ ekũhũrwo nĩ aciari akĩũra agĩthiĩ Nairobi, athiĩ Nairobi agĩikara street thikũ cigana ũna, agĩcoka akĩgũtha thimũ, agũtha thimũ akĩra mama wamũtũmĩre 100, akĩgũra data, akĩingĩra Facebook na TikTok na agĩposti ũrimũ, aracoka araku karugaga gagathirĩra hau. So andũ acio hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩmathikĩrĩria no tondũ no nginya marie rĩ, reke marie. Aya angĩ nao mara compare mũini ũgwĩtwo Kishu wa Muthoni makauga you didn't deserve that award. Kwĩna aini angĩ ega gũgũkĩra kana mainaga wega gũgũkĩra makauga Kish did not deserve that, makauga mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ara deserve, acio nao ũngĩmera atĩ? That is according to them ama according to ũrĩa ũraria, tondũ ndigwĩciria no ũthiĩ kwĩra mami witũ atĩ he mũini ũngĩrĩte au nĩ mũkũhĩtania na Muthoni na ndũngĩra acio maravotire onao ndũngĩmera ũguo. And nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, for example nĩ ũrakora mũndũ ta ũcio nĩ araria ũguo na he mũndũ ũrĩa we atambũrĩte na nya tũkoragwo na mafans aitũ, rĩngĩ we nĩ fan wa mũini fulani na nĩ amũtambũrĩte mũno mũno na ndanamũvotĩra rĩu ona kũmũtambũra gwaku rĩ no burĩ gũtinamũteithia na nĩkĩo atanoya kĩrĩa gĩkĩ. Rĩu nĩ arĩa Castro ona tamenya ndũrabatara atĩ ũkorwo ũikaine nĩ andũ aingĩ, ũrabatara tu ũkorwo ũikaine nĩ andũ mũngĩteithania nao, tondũ no ũkorwo ũikaine nĩ andũ 10 na rĩngĩ no andũ erĩ magũvotĩra, no ũkore niĩ njũĩkaine nĩ andũ 5 na nĩ manivotĩra othe ndiagũcinda. And that's how life is. Ndũrabatara ona arata ndũrabatara arata aingĩ, ũrabatara o mũrata ũmwe mũrĩteithanagia, especially andũ aya tuigaga hakuhĩ mũno rĩ, ngwĩciria o hakinya nĩ hagũteithia rĩ mũndũ ũkũĩ na mũtirĩ mwacemania agakorwo no agũteithie gũkĩra mũndũ ũyũ mwĩnake hakuhĩ, ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũguo. Kish nĩtũgũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ ndũratiga kũina na no ũgũthiĩ na mbere na kũina na kũinĩra andũ ũhoro wa ciugo cia Mwathani. Ũrabangĩra before mwaka ũyũ ũthire rĩ kana nĩ tũrĩkanĩtie na award nĩ ya hinga mwaka tũcemanie next year, ũratũbangĩra atĩ ithuĩ ta mafans maku? Kĩnjuge niĩ ndiramũbangĩra kũmũrehera nyĩmbo cia kũgocithia Mwathani iria Ngai ekũhotithia, tondũ in fact niĩ njugaga
ndigitira ndigihura githuri njuge nyimbo ciakwa tondu ndiarĩ mũini. In fact ni ndirahonokire juzi na ndirarĩ mũina na gwitũ na gũtirĩ kũiguĩka mũini atĩ ũrĩa tũngiuga atĩ atũkĩtie tata wao kana guka wao hakuna. So nĩ kĩheo Ngai ahete na nĩ kĩheo ngũrutithia wĩra kũringana na ũrĩa Ngai ekũhotithia. And so coming next year tutanathiĩ mũno, tutanakinya mweri wa kerĩ nĩngũkorwo ndĩmũnengerete rwĩmbo rũngĩ. Wow. Yeah. Negetha andũ mamũkĩre rwĩmbo rũu rĩ makũrokora kũ social media handles ciaku ũmerethere, arabu ngũrie kĩũria kĩmwe kana ũtanamahe social media handles rĩ tucoke haha rĩrĩ nyimbo ciaku ciothe nĩtũrona ciĩna ũkũrino thĩinĩ na nginya karingaringa. We mami wanyu aciari aku nĩ akũrino kana wahonokeire na nĩgũkũrĩtie wahonokeire karinga ga kũrino tondũ rĩu nginya nĩtũraigua karingaringa nyimbo-inĩ ciaku. Yes, nĩ nyimbo njega mũno no ciĩna kaũkũrino fulani. Ndũĩ hau ũkwĩra andũ atĩa mafans maku? Njuge Ngai agũtwaraga kũrĩa we kwenda na ũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai rĩ ona we mwenyewe no ũmake ũkĩona ũgĩthiĩ kũndũ ũtarĩ weciria no ũthiĩ kana ũgĩka maũndũ ũtarĩ weciria no wĩke. Because gwitũ mũndũ ũrĩa mũkũrino no cũcũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũkũrino but rĩrĩa ndainire kana rĩrĩa ndanjirie kwandĩka nyĩmbo ciakwa ndathi studio ciaumire na design ya gĩkũrino. And so nĩkĩo ũrakora nĩ cirathiania mũno na mĩena ya kũrino tuge no wendi wa Ngai. Wow. Yeah, that is very nice. Hena mũndũ wĩ hau rĩ nĩ aigua Kish nĩ Central Region Artist of the Year. Na tuona Kish turona nĩ kamwana kanini we gathaka. Hena kairĩtu ke hau karori atĩrĩrĩ hihi Kish ena mũndũ hihi Kish no nyone Kish ena mũndũ ũroria ũguo harĩa njuge no kwĩhang'ia ndĩrehang'ia iko ikĩte wakĩigua mwĩroreri wĩ hau kairĩtu kau wĩ hau Kish nĩ arehang'ia. Rĩu ndũkĩmahe social media handles nĩgetha ũkĩhangaga rĩ mĩhango ũkĩcamanie na no he mũndũ nginya namba fan waku no ende gũkwarĩria ũmahe social media handles na angĩkorwo wĩ free no heane namba yaku no ũmahe. Wathiĩ kũrĩa ũguo social media ũgũ search Kish wa Muthoni YouTube, Facebook, TikTok kũu guothe nĩ Kish wa Muthoni. Nayo namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 636 116. 0707 636 116. Na wahũrĩra nĩ ũkũigua skiza cirarĩra hau ũngĩkenio nĩ rwĩmbo rwakwa no wĩkĩre skiza ĩmwe kana ciothe ya na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Yes. Thengi mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ tũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ na o rĩngĩ congratulations. Thank you for the award Kibali Awards 2023. Yeah. Central Region Artist of the Year. Thank you muno Ngai akũrathime muno makĩria. Mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Nyarari ya Murang'a, John J's T Media na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoreri Updates. Ngai amũrathime muno makĩria nĩ gũkorwo mũtwaranĩte na ithuĩ nginya haha tũkinyĩte na tũgakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tũgakũhoya subscribe ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Ngai amũrathime muno. Kwaheri, tunawapenda sana. Asante.